Okay, so hallelujah. Hallelujah. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mwathani atũhe na atwĩka wega nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda mangĩ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rũmwe rwa kũgoca rwa mahoya na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Mwathani Jesũ aroheo ũgooci. Rekei tũine Ngai wa ũthingu wa Isiraeli na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu
wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi iria weraga nĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke mega. Baba nĩ ciĩranĩro ciaku atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro cia andũ aku matuĩke merũ Mwathani. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩtuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, nĩtwahoya kũgarũrwo nĩwe Ngai wa muoyo. We mũthamaki wa muoyo wahotire na ũkĩhotanĩra andũ aku Jehova. Nĩtwagũthaitha Ngai wa maroho maitũ atĩ meka na mahĩtia na waganu wothe ũtũkirĩrĩrie Ngai. Nĩtwakũhoya ũtũtherie Jehova Ngai wa muoyo. Ũi nĩwe mwĩhoko wa ngoro citũ mũthamaki. Tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ Mwathani. Tũtirĩ na hangĩ ha kũrĩra Ngai. Tũtirĩ na hangĩ ha gũteng'erera Mwathani. Nĩ harĩ we tu tũrenda kũrĩra. Nĩwe rĩũrĩro ritũ Ngai. Nĩwe iteng'erero ritũ Mwathani. Nĩwe rĩangĩro ritũ Ngai. Nĩwe mũrorogi wa igũrũ mwake na igũrũ mũraihu na igũrũ mũno. Mũthiriringo-inĩ ũcio nĩho tũragĩra na ithuĩ tũgakĩhonoka Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakwĩrekereria, nĩtwakwĩnengera Baba, ũkawarie na maroho maitũ, ũkawarĩria ngoro citũ Mwathani, ũkotũteithie gũkũigua, hingũra matũ Mwathani, kũngĩkorwo kwĩna magokoni marute, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũrogĩtuĩka kĩambĩrĩria kĩega Mwathani, ona kĩrĩkĩro kĩega Baba, na nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia kũrũgama Ngai witũ tũkũigue Mwathani. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Mbere ya maũndũ mothe nĩngwĩta cũcũ wa Ngatia oke na nĩgetha atũgwate ũgeni na nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere. Mwathani arokũrathima ũgĩũka cũcũ. Amen. Ngoro yakwa ndũgakire meyana waganu na mahĩtia thambia thĩ ũnjĩtĩkio kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Njĩtagwo Hana Wanja Ahapũgũ na nyenda Ngai nĩtondũ wa kũhonokia. Na njikarĩtie wiki ng'ima kinya gĩtĩrĩga-inĩ na ndĩ mũhonoku na ndĩna thayũ wa Ngai. Ona ngĩmwetagĩrĩra tondũ augire tũikarage atĩharĩirie. Na rĩu wega wa Ngai reke tũigane andũ a Ngai. Nĩndĩraririkanaga ciugo cioririo nĩ Jesũ hĩndĩ ĩrĩa athiĩte werũ-inĩ kũrugĩria andũ mĩrũrũngano mĩingĩ mũno. Na kwarĩ mũthenya wa gatatũ hĩndĩ ĩyo warĩ ũguo. Akĩra arutwo andũ aya nĩmaikare thĩ maheo irio marĩe. Rĩu nĩmaikarĩte mũno mahuti na matiiguaga kũhũta, tondũ mũndũ arĩ na mabata make. No rĩngĩ nake nĩendaga kwĩyonera andũ makĩhonio. Angĩ nao nĩmendaga kwĩyonera andũ makĩhonoka. Ningĩ andũ nĩmendaga kwĩyonera mũnabii wa magegania Mwathani agocwo. Ithuĩ tuonaga atĩa? Ciugo icio iranjũragia atĩrĩrĩ, nyonaga atĩa niĩ ndĩ mũciĩ wakwa? Nĩnyonaga magegania ma Ngai, no niĩ nĩnyonaga kaũndũ kamwe ekire na gekĩtwo nĩ mũtumia ndiũĩ kana nĩokĩte kĩũngano-inĩ kĩu. Andũ mathiaga maigua kũrĩa arathiĩ magathiĩ na wĩingĩ na wĩingĩ, no mũtumia ũcio agĩkĩrĩra kana gake irio ciarĩ nguo cia gũkua nĩgetha gatigathiĩ kũhũta. Ndionaga tarĩ kuo, gĩtũmi angĩarĩ kuo nĩwe ũngĩakuĩte mwana ndakae gũkua. Kana angĩarĩ kuo rĩ, angĩamũnengerete tũnini tũtangĩigana kũrathimwo tũrĩo nĩ andũ othe. Na akĩona mwana wake nĩarĩhũta na ndoĩ ũrĩa kũrathio na nĩarakĩigua ngumo kana we nĩathiĩte hihi kũndũ kũngĩ mathiaga. No agĩgekĩrĩra tũmĩgate tũigana
5 nacio ngũyũ igĩrĩ no kĩndũ atakuĩte nĩ maĩ tondũ hihi nĩ makĩringagĩra kũndũ kwĩ njũĩ na maĩ mũno matingĩaga mũno na nĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ tondũ twĩna ciana rĩ nĩ tũcikuagĩra kĩndũ gĩa rũgendo rũu nĩ rũgendo tũrathiĩ ona mwana ũrathio nĩ mwana rũgathio nĩ andũ agima rũgathio nĩ andũ a gatagatĩ-inĩ anake na airĩtu rũgathio nĩ ahiki arĩa marahika kana arĩa marenda kũhika rũgathio nĩ andũ arĩa mena ciana nini mũno nĩ tũrathiĩ rĩu wa gũkua wa gũthiĩ nakĩo kiugo rĩ wĩtĩkio rĩu wa ciana nĩ tũcithomagĩra mbuku tũgĩkoma nĩ tũciaraga tũhoe nĩ tũciaraga twokĩra nĩ tũcirutaga nyĩmbo iria matoĩ kaingĩ ciinagwo nĩ mwarimũ arũmanĩrĩirie ahingũrĩra TV arũmanĩrĩirie auga nĩ mwarimũ no nĩ ndĩmuonaga na mũtharaba na ngona mwĩhumbĩre ũcio nĩ wa mũndũ wa Ngai rĩ nĩ wonekaga niĩ nĩ nyonekaga gwakwa mũciĩ nĩ nyonekaga ngĩruta ciana ngĩciririkania twanahũra thimũ arĩa ithe witũ rĩ arĩa na ithe witũ twanahũra thimũ rĩ nĩ tũhũragĩra arĩa tũciaranĩirwo nao thimũ nĩgetha maririkane gwĩkĩrĩra ciana tũmĩgate na tũthamaki nĩgetha matikaremererwo rũgendo-inĩ gũkĩhunjagio rĩ mahota ona kwaga kũigua tondũ matirĩ na kĩndũ marĩ nakĩo ngoro-inĩ karibuni wa Mungu tusikilize neno lako tuendesha mbele nĩ irio icio twauga nĩgetha tũkahotaga gũthiĩ na tũkaririkanagia tũkahotaga gũthiĩ tũkahotaga gũkinyũkia nĩgetha tũthiage tũrĩ na ũcamba nake Ngai agatũhanĩra hamwe na ithuĩ augĩte niĩ Jesũ augire niĩ nĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake we nĩwe mũrĩmĩri na inyuĩ nĩ mũrĩ honge na rũhonge ruothe rũtaciaraga maciaro rũu nĩ ndutaga ngeheria na rũrĩa rũciaraga nĩruo nĩmagĩra na ngageria nĩgetha rũkĩ atĩa rũciara mũno inyuĩ mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe Ngai agocwo hata wale wako nyumbani ninamsalamia na nyinyi nyote karibuni. Amen. Mwathani agocwo twaheo kĩhunjio kĩgima thengiũ kwĩ Ngai na nĩ twakena nĩ kuona ona ciana ithe tũteriga nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ na rĩrĩa cũcũ ekwaragia ũhoro wa mwana kũrutwo ũhoro wa kĩgongona nĩ ngũririkana ndatũraga thiaga na mami kairĩtu karĩa gatũraga gathiaga na nyina na mami wao na ndatũraga thiaga ngathiĩ ngoya twana tũrĩa tũngĩ ngatũthomithia Sunday school mami ndandigaga ona andũ othe moigaga ũyũ atwaranaga na nyina na atumia arĩa akũrũ no ũhoro ũcio wa gũtwarana watũmire ngatũra naniĩ nginya nduĩke mũkindĩrĩku ũguo ũhoro wa kũruta ciana citũ rĩ nĩ kũrĩ makĩrutagwo na makaregenyũka no kiugo kĩa Ngai kiugaga ona mathiĩ no mageka atĩa no makahũndũka mwathani arogocwo rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩgetha we ũgũkorwo na rwĩmbo kana ũgũkorwo na ũira no ũrũige ũguo no nĩ tũgũcoka tũine rwĩmbo rũu ndiũ kana no mũrute rũmwe tũine na nĩgetha rwa gwĩta mũhunjia nĩ mũkũheo nĩ mũheagwo nĩ kũragio mũndũ wĩna ũira na hĩndĩ nĩ kũragio hĩndĩ ciothe kwarĩkio nũ wĩna ũira nĩ kũragio mũhunjia arĩkia nĩ tũragia nũ wĩna ũira na maita maingĩ tũragia nũ wĩna ũira na gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga kwoguo rĩ kworio nũ wĩna ũira ũkahiũka haha mwathani arogocwo kei tũrũgame na nĩgetha tũine rwĩmbo rũu nyina wa mũmbia rorete nĩgetha tũtute mũhunjia wĩtagwo atĩ kũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ tarĩ gĩcindĩrio ningĩ akĩhero gwake gũtuĩka mũndũre nĩandũĩrĩire mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra nĩwe ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie
gocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Andeithagia kũndũ kwega kwĩrĩ nyeki nduru, nĩkĩo ngũigua kwambararia rĩtwa rĩake itheru. Ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa yacucĩka, ningĩ nĩwe ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire, mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũgoocithie, tondũ rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi, na nĩ ningĩ ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũũra thĩ ĩno. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire, mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Ngiuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ nĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩtheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire, mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Ngiuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mwathani, tũkĩrũgama mbere yaku nĩ tondũ no tũgũkumithie na tũkũgoce. Ithe witũ, tũkĩigua kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo, nĩ twakũhoya ũrũgame na ndungata yaku Mwathani. Agĩcoka gũtũhe kiugo gĩaku Ngai wa muoyo, ũrotũma mũthamaki gĩtuĩke ta mĩhũmũ ĩrĩ muoyo Mwathani, ĩrĩa tũkũhuhĩrĩrio na nĩgetha ona ithuĩ tũtũũre. Ngai witũ, ndahoera meciria make Mwathani, atĩ Ngai wakwa kiugo ingiuma kanua gake ikorwo nĩ iria ithuranĩirwo nĩwe Mwathani. Nakĩo kĩndũ kĩngĩ gĩothe ngoma ngĩenda kũrehe nĩgetha ũkĩa destort kana thũkia ndũmĩrĩri ĩrĩa ũmũhete, nĩkĩo twaregana nakĩo, nĩkĩo twagucia na thĩ, tũiga ũmwĩrĩ ndũkũruta wĩra, no meciria make Mwathani nĩ manyitithanĩtio nawe Ngai, na nĩgetha rĩrĩa egũtũhoera Ngai egũtũhe kiugo Baba gĩkorwo kĩroima direct kanua-inĩ gaku Mwathani. Twacokia ngatho na twakũrathima, na ithuĩ matũ maitũ Ngai tũhingũre na nĩgetha tũkũigue, na twakũigua tũkũmenye. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Karibu pastor. Mwathani rogocwo ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Ndĩ mũgano nĩ Mwathani mwega thĩinĩ wakwa ũrĩa wahonokirie arĩa mena Bibilia ciao. Tũgũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Thama 22, Exodus 32. Ibuku rĩa Thama nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani athamagia ciana cia Isiraeli kuma Misiri nĩgetha citware kũrĩa Kaanani. 32 nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ monire atĩ Musa egũikara mũno aga gũikũrũka oime kĩrĩma igũrũ, andũ acio magĩkĩũngana magĩthiĩ he Harũni, makĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũtũthondekere ngai ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia, nĩ ũndũ rĩ, mũndũ ũcio ti Musa watũrutire bũrũri wa Misiri, tũtiũĩ ũrĩa onete. Nake Harũni akĩmera atĩrĩ, tuai icũhĩ cia thahabu iria irĩ matũ ma atumia anyu, mũcirute, ona iria i matũ ma ariũ anyu, ona airĩtu anyu mũndehere. Nao andũ acio othe magĩtua icũhĩ icio cia thahabu iria ciarĩ matũ mao, magĩcitwarĩra Harũni, nake akĩamũkĩra indo icio anengeretwo nĩo, agĩcitwekia, agĩcithondeka na gĩacũhia ituĩke mũhianano ũtariĩ ta njaũ. Nao andũ arĩa marĩ ho makiuga ũũ, atĩrĩrĩ wa Isiraeli, ici nĩcio ngai ciaku iria ciakũrutire bũrũri wa Misiri. Na rĩrĩ, rĩrĩa Harũni onire ũrĩa ũhoro ũcio ũtariĩ, agĩaka kĩgongona mbere ya njaũ ĩyo, nake agĩcoka akĩanĩrĩra akĩhunjia ũhoro kũrĩ andũ othe akiugaga atĩrĩ, rũciũ nĩguo gũkagĩa gĩathĩ
ya kuririkana Jehova. Nao andũ othe makiroka gũkĩra rũcinĩ tene, makiruta mahaki ma njino ona magongona ma ũiguano, magĩcoka magĩikara thĩ marĩe ona manyue, na thutha wa ũguo magĩũkĩra makĩina. Nake Jehova akĩra Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke, nĩgũkorwo andũ aku arĩa warutire bũrũri wa Misiri nĩmethũkĩtie, nĩmagarũrũkĩte narua mũno, magatiga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ndamathire mathiage nayo. Nĩmatwekirie indo magethondekera mũhianano wa njaũ, nao nĩmainamĩrĩire makaũhoya, ona makaũrutĩra igongona. Ningĩ makoiga atĩrĩ, we Isiraeli, ici nĩcio ngai ciaku iria ciakũrutire bũrũri wa Misiri. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andũ aya ndĩmabarĩte ngona atĩ nĩ andũ aremu. Tondũ ũcio tigana naniĩ nĩguo matũkũya makwa mamaingĩhĩre ndĩmanine, njoke ngũtue rũrĩrĩ rũnene arĩ we. Nake Musa agĩthaitha Jehova Ngai wake, akiuga atĩrĩ, Jehova, nĩkĩ gĩgũtũma matũkũya maku maingĩhĩre andũ aya aku warutire bũrũri wa Misiri na hinya mũnene, ũkĩmaruta kuo na guoko gwaku kwa hinya? Na ningĩ atĩrĩ, ũkũreka andũ a Misiri mahote kwaria moige ũũ nĩkĩ, atĩ amarutire gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmeka ũũru, akamoragĩre irĩma-inĩ, amanine matige gũtũũra thĩ? Garũrũka ũtige kũgĩa na matũkũya me ũguo, wĩrire ũũru ũcio ũrenda gwĩka andũ aya aku. Ririkana Ibrahimu na Isaka, ona Isiraeli ndungata ciaku, iria we mwene wehĩtire ũkĩgwetaga ũgĩciĩra atĩ nĩikaingĩhia rũciaro rwanyu ona ta njata cia igũrũ. Ona ningĩ bũrũri ũyũ wothe ndaririe ũhoro waguo rĩ, nĩngaũhe njiaro ciao ituĩke igai rĩacio tene na tene. Nake Jehova akĩricũkwo uge ũcio oigĩte atĩ nĩegwĩka andũ acio ake ũũru. Mwathani arogocwo. Nĩ ithomo rĩnene kidogo, no nĩ wega andũ magathoma ithomo rĩothe nĩgetha makanyita ũhoro ũrĩa wĩho. Na mũthenya wa mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro mũnyinyi wĩgiĩ kũgĩa na mũhianano kana kwĩgĩra na mũhianano na gũkindĩria wetereire Mwathani. Bwana asifiwe. Tũngĩcoka na thutha hanini tũmenye harĩa andũ aya moimĩte, no tũririkane atĩ andũ a Isiraeli maikũrũkire Misiri marĩ ageni a gĩtĩo a Firaũni, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Jusufu aikũrũkire kũu na agĩtaũrĩra Firaũni maũndũ iroto iria amũtaũrĩire, katiguo twĩragwo. Nake na kũgĩa ng'aragu yarĩ nene mũno, na hĩndĩ ĩrĩa kũgĩire ng'aragu nene, ariũ a nyina moka gũcaria irio nĩ mũrũgano rũu rũrĩa rwathire, nao magĩtuĩka a gũikara meciragia atĩ maũndũ marĩa mathondekire mũndũ gwĩtwo Jusufu marĩ ma kũmanina, no Ngai marĩ ma kũmũnina, no Ngai agĩthiũrũrũkia kĩũndũ kĩu gĩgĩtuĩka atĩ Jusufu nĩwe ũkamahonokia. Na Jusufu agĩtuĩka mũndũ mũnene mũno kũrĩa Misiri. Na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ng'aragu, andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ wa Jakubu magĩikũrũka kũu marĩ ageni a mũndũ wetagwo Firaũni, na makĩoya harĩa harĩ hanoru mũno nĩ hetagwo Nile Delta. Aya moĩ ũhoro wa Nile Delta nĩho harĩa hanoru mũno nĩho maikaraga. Na nĩ tondũ marĩ andũ amũre na andũ arathime rĩ, twĩragwo atĩ maciaranaga ũtukũ na mũthenya. Mwathani arogocwo. Na magĩtuĩka gũtherema mũno. Na mĩaka yathia rĩ, nĩ kwagĩire Firaũni ũtendaga kũigua ũhoro wa kĩ? Wa andũ a Isiraeli. Atĩ kana mũndũ Firaũni wariganĩirwo nĩ Jusufu. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiga nĩ ariganĩirwo rĩ, nĩ kuuga ndarenda kũigua ũhoro wa kĩ?
wa Jusufu tondu Jusufu aragio horo wake thini wa Misiri na thini wa Ibrahimu tari rugano no mundu ucio wetagwo Firauni hindi yokire aro andu aya aguka akiona andu aya ni makagarwa thirikari mwathani rogocio na akimenya ru andu aya ura gwikari megutuika ngombo mekuruta wira utuko na muthenya matikurihwo na agicoka akiuga ru ningi ciana ciothe marigithathi mothe matuhi twao ni mariuragagwo na hau niho tucoka kuigua ati uria Musa aciarirwo ni nyina agithondekirwo gakabu akigwa hari ithanjĩ-inĩ handu hari na ndoro tondu ndangĩgirwo muciĩ aigwa muciĩ nĩ ekurĩra na andu a Misiri nĩ mekumenya kũu kwĩna kana na nĩ megũka gũkarora kana nĩ kahĩĩ okorwo nĩ kahĩĩ meke atĩa morage na hĩndĩ ĩrĩa Musa aciarirwo agĩkĩrwo gakabu na agĩtwarwo harĩa ithanjĩ-inĩ atindaga hau muthenya akĩrirwo nĩ mwarĩ wa nyina akoragwo agĩceracera hau ũguo nĩgetha tondu harĩa athiĩte nĩ tarĩ kũhatithio ahatithĩtio ithanjĩ-inĩ nĩ mũĩ ithanjĩ-inĩ kũndũ kũmwe maĩ matithereraga makirĩte gũkira nĩguo na rĩu hau mwarĩ wa nyina akoragwo akĩrera hau ũguo na harĩa nĩ handũ hangĩ tuigaga atĩ mwarĩ wa mũthamaki ũcio wa Firaũni akĩrega gwĩthambĩra mũciĩ mwathani rogocwo mũndũ ũrĩa angĩkaga atĩa arutaga wĩra akiuga gũthiĩ gwĩthambĩra rũĩ ti gũtubĩra gwĩka atĩa na no amenya kũrĩa rũĩ-inĩ mũndũ agĩthambĩra rũĩ-inĩ no makathiĩ handũ he mahiga na handũ he mahiga hatikoragwo hatikoragwo ithanjĩ agĩthiĩ hau na hau agĩthamba rĩ kana karĩa rĩ akenje kũrĩra ucio nĩ ngĩreka atĩa ũraruta wĩra nake mire makia kaini karĩra rĩngĩ gwĩkwo atĩa he maũndũ mangĩgũkora mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ wĩcirie nĩ ngoma no ti ngoma nĩ Ngai na ndĩkĩo njĩraga andũ maita maingĩ hĩndĩ wona kĩũndũ gĩa gũkora kana gĩoka mũgatige gũteng'era kuga nĩ twaregana na kĩũndũ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amba wĩke atĩa amba huhũke ũrie mwathani nĩ ndeto irĩkũ cia ngora tondũ nĩ ngĩtoko nĩ gĩreka atĩa uraruta wĩra kana kau karĩrire nĩgetha mwarĩ wa mũthamaki eke atĩa aigue nake mwarĩ wa nyina harĩa ũcito nĩwe wakariraga rĩ ona ũrĩa gwathiĩ akore mwarĩ wa Firaũni nĩ atĩrĩrĩ kana gaka hitoko nĩ ka andũ aya a Isiraeli no reke ngũcarĩrie mũndũ ũgwĩka atĩa ũrĩkareraga mwathani rogocwo akĩgĩra nyina wa mutha arĩhagwo nĩ mũthamaki kũrera mũriũ ũcio ti Ngai mwathani rogocwo ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra no maitho-inĩ ma andũ arĩa angĩ mona tarĩ kĩrumi kana tarĩ kĩũndũ kĩa ngoma na he kĩũndũ kĩngĩgũkora mũrĩ na mwarĩ wa ithe witũ wage kuona guoko kwa Ngai ũgĩkorwo ndũhotete gũkindĩria he mwathani tondu kumenya mĩthiĩre kana mĩgendere ya Jehova no maka tũkorwo tũkĩhota gũkindĩria mwathani rogocwo na hĩndĩ ĩrĩa kamwana kau getagwo Musa kanjirie kũrererwo kwa bira kũrĩa kuonene nĩ nyina nĩ akaheaga tũrũgano haleluya agakĩraga wĩrĩ ndũrĩ Mũmisiri wĩ Mũisiraeli wĩ wa rũciaro rwa Jakubu nawe ndũhanaine na andũ aya angĩ wĩ mũndũ mwamũre mwathani rogocwo na hĩndĩ ĩrĩa Musa akũrire emenyete akĩmenya we ti Mũmisiri nĩ Mũyahudi na nĩ mũndũ mwamũre na mũthenya ũmwe mũgima nĩ athiĩ kũra andũ erĩ magĩcongoirana Mũmisiri na Mũisiraeli na tondũ nĩ amenyaga we nĩ ũrĩ akiona Mũmisiri ũrĩa amistreet kana ũrĩa arenda gũkana kĩbua he mũndũ Mũisiraeli akĩmũraga na akĩmũthika mũthanga-inĩ na agĩthiĩ muthenya ũyũ ũngĩ ningĩ agĩũka ũcio nĩ ngĩraruta wĩra mwathani rogocwo agĩkora andũ a Isiraeli erĩ magĩcongoirana akĩmakuhĩrĩria rĩ agĩtua kũgeria kũmateithũra na akĩmwĩra reke tũkwĩre we ndiũĩ nĩ gũtuĩte mũthamaki witũ kana jaji witũ kana mũtuanĩri cira wenda gũtũra goro rwaragire Mũmisiri akĩmenya rĩu nĩgĩka atĩa nĩ gĩita na ndumo ndeto nĩ gũkinyĩra mũthamaki akĩmenya ona mutha ti kũingatwo aingatirwo nĩ mũndũ nĩwe weingati akĩmenya kimeumana
Haleluya. Ucio nä ngä reka atä a å raruta wä ra akiuma hau agäteng'era akiåra agäthiä kå ndå gwätagwo Ethiopia nä gå gwätagwo Midian na kå rä kwathi akä ona må tumia nä kå rikana må tumia wa muthe arä må Ethiopia na hä ndä ä atåraga kå u rä akinya kå må ndå umä te å thamaki-inä anjia kå rä ithagia na nä mwä andå a kå rä ithio na bå rå ri å rä a tumä te matirä andå mekiene nä andå akå nganiå kana må ndå tarä na kwao akaroraga mbũri cia må ndå kana mahiũ ma må ndå wä ra wake hihi nä kå heo irio na aikara må ndå kå hihi aiguirwo tha no atuo må ndå waku mwana wa kå u niguo gwekagwo hä ndä ä yo rä u hä ndä ä rä a må ndå wä ta Musa atå raga kå u nä aikarire kå nginya hä ndä ä rä a acemania na kä inga kä rä a kä arä na mwaki kana gä akanaga mwaki na magĩcemania na Ngai na akä rwo rä u rute iratå nä tondå handå hau wä kä te atä å rå ngä nä na nä guo mwathani aririkanagia atä rä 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 mwe nä tå korwo twä handå tå thiaga mbere ya Ngai twä ta ngwana mwathani arogocwo agatwä ra no maka twä au reke twä kä atä a twä kä rä te twä kä rä kä atå matå tuo ta ngwana nä getha å thiä wä nyihä tie mbere ya Ngai mwathani arogocwo na kuma hau na hau akä rwo å coke Misiri nä tondå nä ngå gå tå ma kuo å thiä wakå rä ciana ciakwa nä tondå nä njiguä te kä rä ro kä ao na nä nyonete maithori mao mwathani arogocwo Musa atanora ikå rä a Misiri rä aroaka mä aka 100 agä coka aikara werå-inä mä aka 100 hä ndä ä rä kå rä a kwa må thamaki eciragia we nä må ndå nä kana må ndå aigua atä you are somebody okay yes ni ndä kuo må no nginya ngä yaku nä ndå rä kä ndå rä kuo må no haleluya eciragia nä må ndå kå rä no ti må ndå kå rä agä thiä na kå rä nake akä må tå kä ndå hatarä rä u kä rä wä ra å rä a ngä heo naguo ngä ruta ndukanä nä wathiä handå kå ria atä rä rä hä rä a twathiäga hä ndä twaconagia wä ra tene especially in the 80s må ndå igaga kaci yeyote å rä a å ngä he hindä gå ti andå nginya wä ra wa gå cimba gå tiarä andå marä kwarä kå ru må no haleluya mwathani agä twara Musa kå ndå kå u akä mwagithia kiene nä getha njä kå nä getha mwaka å rä a wakä irwo Misiri aå tharå rie wakä to mä aka 100 agä coka akä å tharå ria mä aka 40 nä getha akä mwaka å ngä mwerå agä coka akä mwera rä u kå ruta ciana ciaciai kå rä a å citware nginya bå rå ri a nderire maithe manyu na agä thiä nä må kå ririkana må thenya å rä a warä wa Passover må thenya å rä a gwathĩnjirwo kä rä a gatå rå me na makä haka itingä cia må rango thakame na hä ndä ä rä a Ngai okire akä nina ciana ciothe cia marigithathi ma Misiri o å rä a maninaga marigithathi makä Maisiraeli å guo tå ririkane å rä a wothe waneka naguo ge tondå kä u nä kä o kä a Ngai na å rä a mwathani athire akä ra atä rä rä må kiuma kå u må tie mwahoya thahabu na indo cia betha nä getha må ke må ngocithie nacio haleluya timo cigoce no må ngocithie na kä nacio na hä ndä coka tå kaigua atä å rä a Musa athire akä maruta kå u agä thiä akä maringä iria itune tarä kå ndå tarä thä nyå må akä matwara werå-inä kå rå gå tarä maä mwathani akä mahe maä akä mahe mana å må thenya agä tuä ka atä nä we itu rä ao kwagä handå hakä ru tondå kwarä werå-inä agä tuä ka itu rä a kwä wa riua naguo tukå tondå matä na nginya na tå nyitä ra nä tå nyitä ra twathia twatå ra kä rä a tå gatå ra karima kana rä ngä twekä ra rå tambä kana kamå rengeti kana gacuka gakå ru na tå guta twa tawa kana tå guta tå rä a tå ngä akana andå acio matä na tå guta tå u mwathani we mwenyewe agä tuä ka kä gä tuä kä a mwaki å tukå nä warä å theri wao å tukå å guo kå ndå kå mangä endire gå thi kana å ndå mangä endire kuona Ngai nä we warä kä å theri wao naguo må thenya matä acinwo nä riua nä tondå Ngai nä we warä itu na magä thiä na handå ha magä nä kå ringana thikå 40 meku werå-inä makenjia kå negena makenjia kå ng'ong'ora makenjia gå tatia Musa mwathani rogocwo na haha tå rathoma Thama 32 rä nä matukå 40 na maigana
Oguo mubango-ini wa Ngai andu amagire uko makinyite Misiri na magaikara thi. Hallelujah. No nimanjiria gutetia Ngai na hege akimenya andu aya ningumanina ona Musa nikungunina ito nianemera. Na haha nio turigwa Musa niambata kirima iguru mararia na Ngai. Na Ngai negeheire mundu gwitwo Musa horo na ihenya coke. No Ngai akimuikiria kirima-ini piu nginya ndara mekuria maika atia magithethuka makiaga gukindiria. Mwathani arogocwo. Ndikana we ndukindagĩria wero ni Mwathani ukindirie kana uragugithagathago. Waigua kundu ndu marahoerwo geka atia ukaigirwo moko maguru kaheo tutambaya ukirwo komere wigire piro-ini tondu ngota wika atia gukindiria he Ngai. Ngai gana ri kurathima wa ngatia na rika atia Ngai tutiwa maheni. Na hindi iria Musa ari kure kirima iguru haha ciana cia Isiraeli ni ciathe cikora mundu gwitwo Haruni muru wa nyina na mutha uria wathiaga akamariria handu ha mutha tondu mutha ni atondoiraga. Ni moyo guo uyu ni wa maragiria handu ha mutha makimuka makimwira mundu gwitwo mutha ri tutigure kiatia kuria thire uguo ni kuo message ni akuire. Ine njira njega ya kuga ni ekire atia ni akuire. Makiuga mundu uyu no waturutire Misiri riu turukora tucarie Ngai ingi. Makiriganwo ni Jehova wekire atia wa marutire Misiri ti Mutha. Musa ari ndungata ya Ngai no ni Ngai wa marutire Misiri. Mari hau ri makira magikora Haruni makimwira atiriri tuthondekere Ngai iria turigocaga nigetha tugege ni aturutire kondo kuriku Misiri. Na maita maingi ndungata cia Ngai kana andu a Ngai ni mathiaga makona ndungata ya Ngai na makarumira ndungata ya Ngai handu marumirire u ndungata ya Ngai yanagaruruka ona tonona makigaruruka no githekaga atia ndungata ya Ngai ni kuaga no githekaga atia. Maikora Haruni ciana cia Isiraeli makimwatwenda ututhondekere Ngai nake Haruni handu hathi akore mutha ri akimera negira imidire cio mwina cio na icio cia dhahabu iria atumia nyime nacio na hangi cia dhahabu cirehe ciothe agicitwekia agithie agicithondeka agicithondeka amuhiano wa njao akimirero niyo Ngai ya mwikire atia ya murutire Misiri. No muririkana wega atiriri hindi ya Ngai maragia na mundu gwitwo Musa ri amerire muhoe andu a Misiri dhahabu na indo cia betha na indo ici cia goro muno nigetha hindi magakinya kuria weru-ini kana magakinya kuria aragira matwara ri Ngai akametia nigetha mathondeke indo cia ithanduku ria kigongona nio Ark of the Covenant. Na Musa ni oyo guo hihi ni raga muru wa nyina Haruni bata wa indo icio. No makiriganirwo atiriri indo icio ticio ciagiriirwo ni wika atia kugocwo kana kuhoywo no ciagiriirwo ni kuhuthika kigongona-ini kia Mwathani rogocwo. Magithie magitukania ndeto uria andu mathiaga magatukania ndeto ndikanirwo wathikiriria andu makiheana ndeto andu magathikiriria umakaigua ndeto icio cigacoka cigathiorwo. Ni muri basi mwiwa ndeto cigathiorwo kana uria hihi tene andu amakorwo na turedio kana ni muri mako mwena karedio murakanyitithia Gikuyu mweganyitha Gikuyu ri mukaiga ni mukumenyithio Gikuyu si mutinigo hau hangi niguo no ni muigua Gikuyu kia mwaura ucio kanengania andu mekatia makeihuriria ni tondu matigua kuma kwi Ngai kana tondu ongo nita rendi tondu ndiratangatha wega kana nditiunitwo wega ri andu matiraigua na maita maingi andu ni makugua kwi Ngai ni tondu wa katia ukome tuned. Riu mundu gwitwo Haruni ndaigua kuma kwi Ngai turamuthekaga atia ni menyete indo ici ni cikahuthika kigongona-ini no ndamenyaga ati indo ici ticiagirwo ni kugocwo
agithii agicithondeka muhiano wa njaũ na andũ makenjia gũcigogoca njaũ ĩyo na makenjia kũrĩa na kũnyua na gwĩka maũndũ marĩa mekaga makenete mũno. Nake Mutha ekũrĩa kĩrĩma igũrũ mena Ngai. O rĩu Mwathani akĩra Mutha atĩrĩrĩ, andũ arĩa watigire rĩ, nĩ mekire atĩa? Nĩ manemeire, matiraigua, nĩ ngũmanina na nĩ ngũmanina piũ, na we Mutha we nĩ ũgũciara ciana ingĩ. Mutha akĩmwĩra aca Ngai, ndũngĩka ũguo, ũgũkĩmanina nĩkĩ? Andũ acio twaimire kwa Misiri rĩ mekuga atĩa? Andũ aya metagwo Amidiani rĩ na andũ aya angĩ a Moabite rĩ na andũ a Amori rĩ mekuga atĩa? Mekuga nĩ waremio nĩ wĩra wake waku na wamanina tondũ ũngĩhota kũmatwara kũrĩa wamatwarire. Kuo ndagũthaitha tiga kũmanina. Musa makĩnangi ndamenyaga kũrĩa kũrathiĩ na mbere, ayo kuma kũrĩa ũrĩa Ngai aramwĩra agĩthiĩ Ngai na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩrika atĩa? Akĩricũkwo gwĩka ũru ũrĩa athugundĩte gwĩka, na akĩnengera Musa maathani na ikũrũka. Hĩndĩ ĩrĩa Musa ikũrũkire kũu akora waganu ũrĩa warĩ kũndũ kũu, aringithanirie maathani gatigo twĩragwo nĩguo nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ndathoma ngaigua ũrĩa ndeto cia ũkinyanĩrio ũngĩigua ta ci njega, no hĩndĩ ĩrĩa wacikora ũguo cione ũgĩca. Nĩ tondũ Ngai igũrũ nyonaga maũndũ maingĩ, maũndũ mangĩ tũngĩmenya marĩa Ngai oĩ no tũtorio nĩmo. Mwathani rogocwo. Na nĩ tũrona ũrĩa Ngai ekũrĩa kĩrĩma igũrũ mena Musa. Musa arathaitha Ngai ndakae kũnina kĩ? Kũnina andũ aya. Nake Musa arathaithwo nĩ andũ agĩtĩkĩra. He andũ arĩa marathaithana, andũ marathaitha Harũni amahe kĩ? Amahe Ngai. Nake harĩa Musa arathaitha Ngai kamwe ndagũthaitha ndũkae kũnina andũ aya. Na maita maingĩ nĩguo tũtũraga gũkũ thĩ. He andũ maragũthaithanĩrĩra Ngai ndagakũnine, na he andũ angĩ maragũthaitha mũthiĩ kũrĩa mũrathiĩ. Ngai arotũteithia tũtikae kũrũmĩrĩra andũ arĩa maiga atĩa? Mangĩtũtwara kũndũ tũngĩnina. Na tũkĩrora atĩrĩrĩ nĩkĩo kĩa Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ikũrũkire kũu rĩ, akoraga mareka rĩ, nĩguo amenyire exactly ũrĩa Ngai amwĩraga. Na ũndũ ũrĩa Mwathani ekwenda gũtũririkania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩaku na rĩakwa. Na Ngai ndacekaga atĩa? Ndaceragĩrwo na ndahiũhaga. Na he maũndũ Ngai angĩka wone tarĩ ngoma, na he maũndũ ngoma ekaga ũkona tarĩ Ngai. Haleluya. Ndika andũ aingĩ gũkũ nĩ njũĩ mumĩte kũrĩa bũrũri wa Kenya. Ndirikanaga andũ nĩ mathiaga mũndũ akĩrĩa atĩrĩrĩ, andũ tarĩu kwanja Nairobi nĩ gũkoragwo na maũndũ macio mũno. Andũ arĩa marenda athuri nĩ mokai haha ũguo, andũ makaimĩra. Kana mũtirĩ maigua ũguo? Airĩtu makaimĩra aingĩ mũno. Haya, na kũrĩa kwĩ mĩkoraina kũrĩa ĩkĩte atĩa? Ĩhũrĩte seti. No ĩreka atĩa? Haya, atumia arĩa athuri arĩa marenda atumia nĩ meka atĩa? Ũmũthĩ nĩ mũthenya nĩo tũrahoera. Andũ meka atĩa? Andũ me harĩa ũguo meroreire. Rĩu atĩ kwenda rĩngĩ mũkĩinũka ũkĩrwo Mwathani agocwo. Wakora njamba ndũngarũĩ. Tondũ nĩ kuoni no we ndũnamĩo. He andũ makuonaga no ndũmona. He andũ monaga ũrĩa wothe ũthiaga na nĩ moĩ mĩgendere yaku no ndũreka atĩa? Tondũ nĩ makoragwo mena bata nawe. Wahota kwĩra mũndũ agĩkwĩra Mwathani agocwo, na nĩ ndĩmuono na wĩcirie ũcio nĩ Ngai. No ũcio nĩ kĩ? Nĩ ibilisi. Maita maingĩ andũ manarũmĩrĩra andũ matũmĩtwo nĩ ngoma magĩciria nĩ kĩ? Nĩ anja ya mahoya mao. Na maita maingĩ Ngai anathiĩ agatharũrio gĩũthi kĩrĩa gĩothe ũgũthondekete, nĩ tondũ nĩ aramenya maũndũ macio mũrathugunda hau ndarĩ ho. Ũgeciria nĩ ngoma weka atĩa? Watharũrũkania. Ũngĩrora Musa hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa ithanjĩ-inĩ na ũrĩa athire agĩkorwo nĩ mwarĩ wa Firaũni rĩ, mũndũ akuona na maitho ma mwĩrĩ rĩ, gĩtone tarĩ ngoma. Mũrahota kũrĩra hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ wa mũthamaki haha ũguo. Meciria-inĩ ma mũndũ no oige mwana ũcio nĩ wa kũũragwo tondũ nĩ amenyeka nĩ Mũisiraeli.
no mubango wa Ngai wa no makagerio hau athie kuria coki-ime kuu athie werũ-inĩ aime werũ-inĩ acoke kuria arute ciana cia Isiraeli acitwarithie kuria werũ-inĩ mena ciana miaka ingĩ 100 nigetha Ngai amũrute atirĩrĩ no wae ũkorwo wĩ mũndũ agũtue mũndũ kũna mwathani rogocwo na Biblia gĩthũngũ ĩtwĩraga atirĩrĩ nĩ tondũ our sufficiency kana ũkinyanĩru witũ rĩ ndumanaga na hinya witũ. Haleluya. Ũkinyanĩru waku ndumanaga na hinya waku nĩ Ngai ũkũhotithagia ona gũikara wega, nĩ Ngai ũkũhotithagia ona gũthiĩra na mĩthiĩre ũrĩa ũthiaga nayo yake. Ti hinya na ti hinya waku kana ũhoti waku kana ũkara waku ũgakũhotithia kũingĩra kwa Ngai, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ciana cia Isiraeli ciakinya haha ũguo rĩ cikĩaga gũkindĩria cigĩthethũkĩra Ngai na magĩthiĩ magĩte kĩoneki nĩ tondũ wa kwaga gũkindĩria rĩ makĩremera Ngai. Na maita maingĩ andũ a Ngai ona twĩna gũkũ Baltimore ona arĩa me Kenya mehia marĩa makoraga andũ a Ngai maita maingĩ ona tito magũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa waigua manene nĩ kwaga gwĩka atĩa gũkindĩria. Ngai akwĩra ikara haha nĩ ndereka atĩa ikara atĩrĩ he andũ tũgũthiaga ikarora andũ hekarwario andũ he andũ tũgũthiaga tondũ nĩ gwatuĩka ona mũndũ ndĩgatĩ atĩ nĩ erwo atĩa etere nĩ gwatuĩka tuĩke atĩa tweterere ũyũ gekire gatamwetere ũikaraga eka kũrĩ ũkũ thaa cigana tondũ andũ matirĩ na ũhoro wa gwĩterera na matikorwo naguo ũhoro ũcio. Ngai arotũteithia kũmenya atĩ nĩwe ira ũmũthĩ na hingo ciothe tene na tene, nonaga ira ona rũciũ ona rĩu rũtarĩ rũrakinya. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa aiga atĩ nĩ kũndirĩ kana nĩkwamba gũikaikaria maũndũ aikaragia akĩenda kuona wĩhokeku waku. Mwathani arogocwo. Ta wĩyũrie Musa mena Ngai kũrĩa kwandĩka mathani macio kandĩka cigana kwandĩka. Ngai agĩtũma andũ meke atĩa tondũ tũkũhihikanĩte hakuhĩ rĩngĩ ta thikũ 10 magĩcie gathuri karĩa rĩ nĩ karamathuni gathuri kĩu na karamathuni rĩu gũkũ rĩ haha nĩ twĩbangi. Mwathani arotũteithia gũkindĩria tondũ andũ aingĩ matirĩ ũhoro wa gũkindĩria. Werwo weterere ndũngĩhota gweterera. Mwathani anjĩra njeterere na no arĩũka. Mwathani arogocwo. Ibuku-inĩ rĩa Thaburi 103 riugaga atĩrĩrĩ tũgĩthoma na gĩthũngũ, he made his ways known to Moses, his ways known to Moses but his acts to the children of Israel. Atĩ Ngai onanagia mĩgendere yake kwĩ Musa no ciĩko ciake agacionia kĩ ciana cia Isiraeli. Nĩ ngũririkanagia andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ tarĩu he mbara ĩrarũo na gũkũ nĩguo he mbara ĩrarũo no ũhoro wa mbara ĩyo rĩ ũrĩ we mĩũĩ nĩ ũrĩa ũrarehe arĩa mathoma mandĩkaga kĩrĩa mohoro na habari menda gũkuonia atĩ nĩ ng'ania mũũru ũrĩa kũringana na kũrĩa ũrĩ andũ aracindĩtwo iria maraheo rĩ icio tũraheo katiguo andũ arĩa mekũrĩa kwa Arabu rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩa mbara ĩkuo rĩ kĩrĩa marerwo tikĩ tũrareherwo kũu he kĩndũ gĩtagwo propaganda. Ndũtũ ĩgathiũrũo mweka atĩa mwaruo mũkareherwo andũ acio mararũa nĩ tondũ ũũ no na rĩngĩ nĩ maheni. No he andũ arĩa moĩ gĩtũmi kĩa mbara ĩyo ĩke atĩa tondũ he andũ marabaidika he andũ megũtongera hau na ndũngĩmenya nĩa no Ngai ũĩ tondũ we ithuĩ twĩ gũkũ thĩ na Ngai igũrũ. No onaga ũrĩa onaga andũ magĩka maũndũ marĩa onaga magĩka mekũrĩa kĩndũ wa kĩrĩma. Rĩu nĩ ũkuona andũ mwaganu ũrĩa mareka na Ngai no areka atĩa no arona na ithuĩ tũrona maũndũ na tũtiũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mahanĩke. We can see that no tũrona kĩũndũ no maũndũ maya mena gũkũ thutha kana no gũkũ rungu kana gĩtũmi kĩamo tũtiũĩ.
no kia tungĩreherwo na ngĩrwo tũteithia nĩgetha tũhingũke meciria maitũ ma ngoro na ma kiroho nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa tũraheo tũrona ndeto tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai angĩenda tũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Mwathani rogocwo tũtikanae gũikara ta andũ aya mathire makĩrakaria Ngai no maninirwo nginya mutha mĩaka 100 ĩna werũ-inĩ kwaga gũkindĩria kwaga tarũ ũngĩthiĩ ũrĩa andũ atĩrĩrĩ mũici-rĩ na mũragani-rĩ na mũtunyani-rĩ no mwega hau he mũndũ mwega gũtirĩ mũndũ mwega hau no maita maingĩ twĩciragia acio nĩ oru no he andũ angĩ matakoragwo makĩoneka makoragwo mena mehia na thahu tonekaga nacio makoragwo me marĩ oru gũkĩra mehia marĩa mareka atĩa kana tũrona kana tũtirona reke tũkorwo tũkĩmenya atĩ Ngai nĩareka atĩa nĩarona na nĩarenda tũkindĩrie na kĩrĩa maita maingĩ Mwathani akĩndirikanagia kĩrĩa gĩatũma andũ aingĩ mae kuona matu-inĩ nĩ kwaga gũkindĩria ũkĩrwo nĩ Ngai ĩkona eterera karemwo nĩ gũkindĩria. Ngai arotũteithia gũkindĩria, Ngai arotũteithia kũmwĩhoka. Maũndũ marĩa Mwathani aragia na Musa ndaragia na Harũni tondũ Musa arĩ mũnene nĩwe warĩ mũnene wa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩyo na he maũndũ Ngai onagia atongoria atangĩonia arũmĩrĩri. Haleluya. He maũndũ angĩonia anabii atangĩonia andũ aya angĩ no ona mũnabii onio nĩ Ngai ũyũ ona wĩ mũrũmĩrĩri mwĩhokeku Ngai nĩegũkuonio nawe na nĩegũkonfirm nĩekũhũra mũhũri atĩ ũguo nĩguo aigĩte. Ngai arotũteithia kũmenya njĩra ciake kana mĩgendere yake tũkuona maũndũ marĩa areka nĩgetha twamenya mĩgendere yake tũkamenya ũrĩa tũkwĩbanga nĩgetha tũtikae kũninwo ta ciana cia Isiraeli ciathiĩ cikĩninwo na manjirie kuga atĩ gathuri gaka gĩgũtũmutha tũtiamenye kũrĩa gakire atĩa gathiri toko nĩ gakamathunire makĩnjia kuga atĩ gathuri gaka nĩko gatũrutire Misiri makiriganĩrwo nĩ Ngai wamũrutire Misiri. Ndikana ũkaga gũkũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri, ndikana ũthiaga kũrĩa ũthiaga nĩ tondũ wa mũtungatĩri. Andũ acio meciragia atĩ nĩ mutho makinyĩtie andũ harĩkũ no nĩ Ngai wamakinyĩtie andũ harĩkũ. Reke tũhe ũũgĩ na tũhe Ngai tũhe ũũgĩ tũkorwo tũkĩmenya ona mũndũ ũrĩa Ngai atũrehera nĩ mũrũ wake wa wĩra no ũcio tiwe Ngai. Mwathani rogocwo handĩ ona andũ akũrũ kũngĩra na nĩ njĩraga andũ ndukane mũrĩ muona Ngai akĩeheria mũndũ mũtũri-inĩ wa mũndũ andũ manje kũmũgoca ũkagĩa na mwana ũkanjia kũmũgoca gatarĩ Ngai o ikaranga nĩ ng'ani ĩrĩa wakwa ona akĩruta ũira gũtirĩ ũngĩamba gatĩa nĩ ng'ani ĩrĩa wakwa katiguo Ngai akamweheria tondũ atukĩte arĩ kĩ ndukanĩrwona nĩ ndanona na tiuma na kĩrĩ nĩ kana tatu ũkona mũndũ arũgama nginya gwatanĩrwo handũ hagoce Ngai agwetaga ũhoro wa kĩ wa mũriũ kana mũthuri kana mũtumia tondũ gũtirĩ mũndũ tangĩambarario nĩ Ngai na mũndũ ambarario nĩ Ngai rĩ agatuĩka mũrũ wa Ngai wake wa wĩra wa gũkũrathima-rĩ ũcio ndũkanecirie atĩ nĩwe Ngai. Ngai nĩwe arahũthĩra ũcio ona niĩ mwenyewe no hũthũ nĩ gũkũrathima no nĩ gũtuĩka Ngai ndagĩrĩirwo nĩ kũnũmĩrĩra no ndagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria no geciria ũrĩa ndakwe ti kũnengeragwo indo ciothe wanengerwo ũkameria mwĩrwo tũgere ha mũkagera ũgeciria na ũgecũrania na ũkaringithania maũndũ marĩa ũrerwo na ũraigua na kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtigarũrũkaga. Haleluya. Ngai romũrathima aromwĩka wega. Thengiũ Mwathani mũtugi nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia nĩ tondũ watũrĩkĩria maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũhĩtagia no tũraga Mwathani wonaga maũndũ wa mothe mekĩkaga na nĩ ũkorwo na mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ Ngai. Ũteithie Mwathani kũmenya mĩgendere yaku ona tũhe Mwathani ũhoro wa gũkindĩria mahinda mamwe tũgũkorwo twĩ gũkũ thĩ
nigetha mahinda marĩa mwathani gũkorwo gĩtuona mwathani ũkonaga twagĩrĩire maitho-inĩ maku nigetha tũkona muoyo ũtagathira. Ndungata ici ciaku mwathani ciuga kĩoyo kĩmuoyo, ndũkareke mwathani makahotwo kana tiganĩria nĩ tondũ maũndũ marĩ makoraga kana makora Ngai, nĩ tondũ Ngai wĩ nĩ hinya witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ gũtũhe ũhoro wa kũhotana, nĩ tondũ mwathani ũhoro ũcio nĩ umaga na kũrĩ we Ngai. Rathima ndungata ici ciaku, ona tũgĩciria mwathani twaigua mwathani, ona tũgĩgĩthagumia tũhe roho waku tũteithie, nigetha tũgĩthagumia na njĩra yagĩrĩire, nigetha gĩtũgune na gĩtũteithie matukũ mothe ma mĩoyo itũ. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani twahona tũcokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai, na mũndũ ũrĩa waigua kiugo nĩ kũmenya ũrĩa mwathani arenda kuuga, atĩ twakindĩria thĩinĩ wake nĩ tũrĩmenyaga mũndũ ũkĩte na kiugo kĩa Ngai kana mũndũ ũtokĩte, na mũndũ akamenya atĩ mũndũ ahũthĩrwo nĩ Ngai ndũkae gwĩciria atuĩka Ngai yaku, ona kana ũmũinamĩrĩre. Mũhunjia nĩ ekwarĩtie rũciinĩ oiga atĩ Ithiraeli Musa erwo athondeke nyoka ya gĩcango, matigire kũrora nyoka ta nyoka yathondeketwo hau nĩgetha mamĩrorage, makĩambĩrĩria kũmĩhoya. Koguo Ngai witũ arotũteithia ndagĩka icio ciatigara kũheana ũira, mũndũ wĩna ũira, mũndũ wĩna rwĩmbo, na nĩgetha marĩkia ũguo tũcoke tũrute mĩhothi na icunjĩ cia 10. Koguo mũndũ wĩna ũira ndagĩka ĩmwe na rwĩmbo, kana nĩ rwĩmbo kana nĩ ũira. Gĩteithie mũndũ arũgame harĩa. Amen. Yesu nĩ mwega. Ngĩtagwo Mary Nduta, na mwathani nĩ ahonoketie na akanjĩka wega. Ihinda rĩrĩ nĩ njikarĩte ndĩna maũndũ maingĩ, ngakorwo na andũ arwaru, mũirĩtu wa mwanake wakwa na mũirĩtu wakwa magakorwo marĩ arwaru. No nĩ ega rĩu ndingiuga nĩ arwaru, tondũ Ngai no akĩmekĩte wega, mathiĩte thieta na makoima, na nĩ marakĩhonia ironda iria maratemirwo, na nĩ tũrakĩaria nao makanjĩra nĩ ega. Nĩ ndĩrakĩra andũ mathiĩ na makĩhoyagĩra, tondũ no nditi nene ĩyo ya gũkorwo na andũ erĩ arwaru. Mwathani nĩ mekĩte wega, ona tũmwe nĩ anjĩta twĩ njĩra twaria nake, akĩmera ndathiĩ kanitha. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, nowe tũcũthĩrĩirie tũtekuma wega-inĩ wake, na tũkindĩrie harĩ we nĩgetha nake atuĩke wa gũtuonekanĩra. Tũtikuga atĩ maya mokĩte nĩ ũndũ wa ũũ no ũũ no ũũ, twaikara he Ngai nake Ngai nĩ egũtuonekanĩra na athiĩ na mbere na gũtũhonagia hĩndĩ ciothe, tondũ nĩ mwega mwathani, na ũhonania wothe nĩ wake, nĩwe tũcũthĩrĩirie, na noguo ndĩramera gũtirĩ ũngĩ ũngĩmũhonia. Ona ndagĩtarĩ mararutire wĩra wao, naguo ũcio ũngĩ nĩ wa Ngai, na no egwĩka wega. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Wengine na ushuhuda? Mwathani agocwo. Thengiũ kwĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ ma Ngai witũ nĩwe mũhonania, na nĩ wega gũthiĩ tũkĩhoyagĩra andũ a Ngai. Na rĩrĩa waigua kwĩna ndwari ta icio, ona no wega onawe kuoyaga ikinya ũkahoya, ũkarĩria okorwo nĩ nyina irimũ, ũgakĩmũmĩrĩria onake. Amen. Ngwĩciria nĩ tũkũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya ĩrĩa twĩnayo. Gĩkabũ gĩkĩ nĩ kĩa mũhothi, gĩkĩ nakĩo nĩ gĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo tũrũgame, na ndona ndikane nyina mũmbi, ndona arutĩte rwĩmbo tũkũina rũu arutĩte. Oiga tũkũina namba 296. No tũrũgame ithuothe tũine tũkĩrehaga mĩhothi itũ.
296. Huh? Niguaro. Ekodogoria mwathani nanie nĩngũkena mũno ũrĩa wothe ndĩthiaga mwathani nĩandongoragia nĩandongoragia nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie narĩ mwendiagerio-inĩ narĩ ngĩrigĩrĩro-inĩ marĩa mothe ndĩrĩũkaga mwathani ũndeithagie nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara rĩrĩa gĩothe ũrĩheaga nĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩũndongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ naniĩ nĩngamũkumagia o ũrĩa wanandongoria nĩũndongoretie nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Baba nĩtwagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa andũ aku ona mĩhothi ĩrĩa yarutwo nĩ andũ aku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ guoko gwaku kwĩ hinya na ti kuonju. Mwathani nĩ ciĩranĩro ciaku watwĩrĩire atĩ Mwathani tũngĩkarehe indo citũ Baba tũrehe mĩhothi ĩrĩa ya kwĩyendera ona icunjĩ cia 10. Ũkiuga nawe Mwathani nĩ ũndũ ũrĩ mwĩhokeku nĩũkahingũra ndirica cia matu-inĩ na ũhingũre mĩrango Mwathani ũtũhe indo nyingĩ nginya twage gwa kũiganĩria. Ũkiuga nĩ ũgatwaumĩra cianangi Mwathani na rĩu Ngai witũ kiugo kĩu nĩkĩo tũrarũgama nakĩo atĩ mũndũ wothe Ngai waruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 Mwathani atĩ iria tigithũkania na icio Jehova cianangi na memenyi itingĩoneka kuo Baba. Mĩrimũ mũthamaki ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtonya kuo Baba nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ aruta kũringana na ũrĩa ugĩte. Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ kana mĩaraũko ya ũmũthĩ awa nĩ twacoka ona kwambararia bamĩrĩ ya nyina irimũ moko-inĩ maku Mwathani. Atwĩra ũhoro wa andũ marwarĩte ena werĩ Mwathani nĩ tũgũcokeirie ngatho nĩ ũndũ haha nĩ ũmakinyĩirie. Nĩ tũgũcokeirie ngatho nĩ ũndũ nĩ mathĩnjĩtwo na magokĩra Baba twakĩhoya kũhonio kwa naihenya. Reke ti therũ makĩria ma kũhona ironda icio na mĩĩrĩ yao Mwathani makũmenye Ngai na makũmenye na ma ona mage itherũ wĩra-inĩ waku Mwathani nĩ ũndũ we nĩ wohonagia mĩrimũ yothe. Gũgĩkorwo kwĩna angĩ arwaru na matinatwĩra, gũgĩkorwo kwĩna angĩ arwaru na tũtiũĩ,
marathime Ngai na aria mangikorwo makwiriirwo na maracakaya na mararira ni twakuhoya momiririe ni twakuhoya maririkane na makiria maririkane ati thino turi agendi na hitukiri muthenya umwe ithuothe ni turiko tutari thino twacokia ngatho na twakurathima ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia itu twahona twacokia ngatho na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo gwatane ya Roho Mutheru irogia na ithiru na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen. Ngai wa muoyo wa murathime na mwike wega. Amen.